Thutha wa gutabania ciikaro cia kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna ũmũthĩ nĩĩtemanirie mũtaratara ũyũ thĩinĩ wa bunge nĩguo warĩrĩrio na wahĩtũka ũtuĩke bajeti ya bũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024. Bajeti ya mwaka ũyũ nĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.679 na yongererekete na ciringi bilioni 300 ĩkĩringithanio na bajeti ya mwaka mũhĩtũku ĩrĩa yarĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.342. The path of fiscal consolidation is the path that we have taken, and we have decided that we are not going to dig deeper into the hole of borrowing. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti gĩkũhũthĩka kũrĩha ngombo na maciaro macio iria thirikari ĩkombete, ciringi bilioni 850 ikĩhũthĩka kũrĩha ngombo, nacio ciringi bilioni 775.4 ikĩhũthĩka kũrĩha maciaro ma ngombo icio. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ĩno, ũrĩhi wa ngombo ici wahota kũritũhĩra bũrũri matukũ mokĩte kumana na ũrĩa ciringi ya Kenya ĩrathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka ĩkĩringithanio na dola ya Amerika. Is that our local currency continues, Madam Speaker, to lose. When our local currency loses, then this adds to the cost of the import, and especially this is bad when an economy is a net importer. Harĩ bajeti ĩno, rũhonge rwa kũrogota magoti rũtanyĩtwo kũngania ciringi tiririoni 2.57 thĩinĩ wa mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. O bajeti ĩno ĩrĩ na ihoro rĩa ciringi bilioni 663 iria nĩ inyihĩte ikĩringithanio na ihoro rĩrĩa rĩarĩho thĩinĩ wa bajeti ya mũthia ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta ya ciringi bilioni 824. Thirikari nene na honge ciayo nĩcio igairwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici, mũigana wa ciringi tiririoni 2.164. Bunge igairwo ciringi bilioni 40.4, naruo rũhonge rwa magoti rũkagairwo ciringi bilioni 22.99. Ciringi bilioni 718.9 nĩcio cigĩtwo keheri-inĩ iria cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Bajeti ĩno yũmbĩtwo na mũthingi wa gũkinyanĩria itugĩ ithano cia thirikari ya Kenya Kwanza, iria nĩcio kũgacĩrithia ũrĩmi, kwagĩrithia mũtaratara wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo universal health care, ũkũria wa biacara nini, waki wa nyũmba cia raithi na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũgerera nenda cia kĩrĩu nĩcio digital economy. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.